Tariki 3 mweri wa gatano o mwaka ni muthenya ukoragwo wigitwo keheri-ini gukungwira wiyathi wa andiki a mohoro thiini wa thi. Mwena wa Naikuru, andiki a mohoro manyitanire na arutwo kuma macukuru matiganite ma umemerekia ni manyitanire mururungano-ini wa thayu barabara-ini cia tauni ino. Ona gutuika kuri na makinya matacukitio wiyathi-ini wa andiki a mohoro bururi wa Kenya uria haraya hari gutigirira undu uyu ni wagacira igana kwa igana. Kurigithania thaa ici na miaka ya hau gabere, at least ni hathite na mbere, although bado no tutigitie tondu ni tuonaga kaingi andiki a mohoro rimwe mahuritwo ni borithi, makahurwo ni raia, no kona makesi macio ni madire muno. Umwe wa mathina maria mangetheire andiki a mohoro ni uhoro wigie ugitiri riria mari mawira-ini mao, undu uria moritie thirikari gwikirira. Igwite cases nyingi ta 2018 ni kwina andu aingi marakorirwo mundu oragitwo ni ndu wa kuruta information. Riu ni ngenda ona thirikari ona ithu igatuhe ugitiri ti ati twaruta information ucio ukorwo wi wira witu kumenyithia muingi maundu maria marekeka. Tukoragira wakora you are threatened, maisha maku makorwo ati ndungihota gwitetera, no thirikari tungihoya ati tungiuka kuri borithi mwakorwo mwe proactive nigetha tuoka tukagea na protection, tukaigwa twina protection kuma gwe thirikari. Ugitiri wa andiki a mohoro uhamwe na mathina maria macemanagia namo hindi ya ithurano ni mamwe ma maundu maria mekireirwo muoroto-ini wa ukungwiri wa mwaka uyu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.